Jemo. Okanake Waithera kuma riria twendanire tuikaranetie nawe miaka 10 ithe wari muici na ndiamenyaga na nie njugage ndina mutumia na nie njugage ndina mutumia wamenyire nindathie kibarua ukihata indo ciothe no kiumiria gitiga nyumbe hana nja ya hiti no gitiga wacina nguo ciakwa no gitiga wacina nguo ciakwa nikaboke njirite wari nongi niguo ndige gute mahinda makwa na ningiacaritio ngituikaranie wakundirithio kuru we Waithera wakundirithio kuru we Waithera Maiko Gatimo mwina gicinga rathimoi waima wakwa wahikiire kionjuri thutha wa mweri umwe mugitigana nyingi ugithio kihikira Gerardi ukihana matatu we Waithera ukihana matatu we Waithera watuikire gicukiro kia mbathi cia Murang'a na Nyeri Karatina uria watonya mbathi ekarimbu icio tigiria njau ni igukionga icio tigiria njau ni igukionga Gifiritu wa Nyambura urio weru geithia muindo kione uria wahanire waima gwakwa na niguo ndakuonagia wendo muingi riu ni wathirire nduri kene waku ni wathirire we Waithera waku ni wathirire we Waithera Waithera ingigakuona gwakwa ringi gakuringa ruhiu rwa ndangumanie kana ngwike iria ria ruirondamu ndigage gukuona maitho-ini makwa ndigage gukuona maitho-ini makwa mutheka muthe tugeithirie mugo wa Gikambura kione uria wahanire waima gwakwa na niguo ndakuonagia wendo muingi riu ni wathirire nduri kene waku ni wathirire we Waithera waku ni wathirire we Waithera Waithera ingigakuona gwakwa ringi ngakuringa ruhiu rwa ndangumanie kana ngwike iria ria ruirondamu ndigage gukuona maitho-ini makwa ndigage gukuona maitho-ini makwa wakwero niguo gita matomat kururia Afro Studios Maina na Karis ni hau Alvir Shilo Ikatar Ona Mirinesh